Wabici-inĩ cia Cibũ wa Ngong'u Kajiado ya Rũgongo nĩkuo ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia airĩtu, atumia, arume, andũ arĩa marĩ na mawathe na maobithaa a borithi na wathani wa matũra magomanĩte mbere ya mambĩtie thabarĩ yao kuma Ngong'u nginyagia Rongai, makĩhunjia ũhukia wa mĩnyamarĩko na ngero iria itũngagio atumia na airĩtu. Katika hizo siku 16 tutakuwa na vipengee kadha wa kadha ambazo tutasimamia navyo. Theme ya mwaka huu ni Stop Violence Against Women and Girls and Women and Children. Lakini tutakuwa na kushughulikia vile vipengee vingine vya hiyo theme kwa hizo siku 16 mpaka tutakapofika tamati. Nĩ thĩinĩ wa kambĩini ĩno gũkũrĩkanĩte atĩ to airĩtu na atumia tu matũngagio mĩnyamarĩko, amwe ona nginyagia arĩa maikaraga na wathe hamwe na arume ĩndĩ makaga mũmarĩrĩria. Arume nĩo mageragĩra mbara mũno tondũ mũndũ ũcio arĩ na njĩra nyingĩ cia kũhũrwo, ahũrirwo, adiminirwo, rĩu makoragwo marĩ o gũkũ top dressing kuonekanaga ta marĩ andũ, no mũciĩ kũrĩa ageragĩra ona nĩwo ũhũraga nguo na nĩwo ũrugaga. No hakwa ũhoro wĩgiĩ PWDs nĩ ũkoraga nĩ magerirwo ngero ici, ona nĩ makinyire handũ mahirwo mahu na kinyanagio ona makaga mũndũ kinyagio no ngĩmateithia. No nyende kũria andũ othe a Kenya meyumĩrie kũrũgama na kũrũa against gender based violence of all forms. Egethuge ona ciana nĩ ciragerera gender based violence mũno mĩciĩ-inĩ na nĩ maremagwo kuga nĩ ũndũ wa mĩaka yao. Ona maobithaa a borithi na wathani wa matũra makĩũragio kũrũmagĩrĩra macira maya na kinyi, mathomo ma kũng'ethanĩra na ũtuithania wa macira maya nĩ marabatarania makĩria kũrĩ o. Tũngĩenda twoka twarehe mateta maitũ tũkaigua ta andũ arĩa angĩ, tondũ na ithuĩ tũrĩ andũ ta andũ arĩa angĩ, twaciarirwo o ta andũ arĩa angĩ, nĩ gwĩkora twekorire twĩna mawathe. Issues zile zinahusu wamama ama wanawake kwa society, I don't take them lightly. Nachukua very serious. Hata zingine sio za polisi, mimi na take personal initiative to make sure kwamba kuna solution. Si ni kweli? So sisi tuko open all round. Na solutions zile zitapatikana kwa this sort of an initiative, we are ready to implement. Bora ziko actionable na ziko within the law. Kupitia mafunzo kadha wa kadha ambapo unaweza ona wewe ukiona kama ni officer wa jinsia ya kike unaweza ona hizi deal na mambo ya jinsia ya kiume, lakini training of the police officers on the issues of gender are across board. Labda hawa ndo wale kina dada wanapenda kuwaona, lakini wako officers pia wako trained, male officers trained on those issues. Kambĩini ĩno ĩgũtwarithio thikũ 16 ciũkĩte kũrĩa igatirihwo tarĩki 10 Dithemba. Muoroto arĩ nĩ wa kũhukia ciĩko cia mĩnyamarĩko na ngero iria itũngagio atumia na airĩtu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.